ni kana cire na ceceni nyingĩ mũno cia wikia wa kura. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na ceceni 224 cia wikia wa kura. Ningĩ gĩkongererwo ceceni ingĩ igĩrĩ iria cia gũikĩria kura njera-inĩ, ĩmwe yacio arĩ njera ya Lang'ata Women's Prison ĩrĩa onao afungwo kana oho maretĩkĩrio gũikia kura. Koguo wacionganĩrĩria cigũka 226 na ceceni nene kana polling centers iria cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ ceceni 33. Tukirora hihi ucindani ndagika ta 10 uguo thiri twakorwo tukieranĩria haha nja na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa ODM ũkĩũĩkaine ta Felix Odiwuor kana Jalang'o, nake nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoretwo magĩka mathabu mao ũngĩka mathabu kũhĩtũkĩra form ĩrĩa yũĩkaine ta 35A. Ta form 35A ĩyo nĩ form ĩrĩa ĩraiyũrĩrio kũrĩa ceceni-inĩ ya wikia wa kura kana kũrĩa stream-inĩ, na mathabu mothe magĩkwo tondũ nĩ marakĩneanirwo kana nĩ marakĩmenyekire nĩ agency ya kĩothe na arĩa othe marakĩrĩ ho gũgĩtuĩka nĩ ta akoretwo akĩrĩ mũhari wa mbere, ta akoretwo arĩ we ũtongoretie ũndũ ũrĩa tũtangĩkĩanĩrĩra tondũ ithuĩ tũtikwenda kũruta wĩra wa rũhonge rwa IEBC, no ũrĩa kũrakĩoneka ndariri ciothe ironania tarĩ we ũtongoretie. Imwe ya ndariri icio arĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Nixon General Korir gũkorwo akĩeheretie kana akiugĩte nĩ aiganĩire na kũhotwo nĩ Jalang'o kana nĩ aiganĩire na gũkorwo atĩ ndagũkorwo agĩthiĩ na mbere na itĩna rĩa kerĩ arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Lang'ata na agakĩendithĩria mũndũ wĩtwo Jalang'o wega kana maũndũ mega agĩathana gũkũ. Na maũndũ mamwe marĩa makĩgwetwo nĩ Felix kana Jalang'o nĩ agweta atĩ nĩ harĩirie kwaranĩria na kũgeithania na kũiguithania na mũmbunge ũcio rehera nĩgetha makorwo marĩ na ũiguano nĩgetha mĩtaratara kana tabarĩra iria arakĩambĩrĩirie citikarũgame, na nĩ akiuga atĩ nĩ atongoria mbeũ njĩthĩ, nĩ atongoria mangĩnyitanĩra na nĩ atongoria mangĩnyitanĩra hatarĩ na ũndũ o wothe. Akiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩonania ũndũ ũcio wa atĩ no marutithanie wĩra ona gũkorwo matikĩrĩ na mwaho matirakĩrũgamĩrĩra mwaho ũmwe wa kĩũteti. Koguo ũcio no ũndũ ũrĩa Jalang'o agĩkorwo akĩaria atinda na nĩ auga ndagĩka ĩngĩ, no ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ tũtikĩmenyete ndagĩka ĩrĩa kamĩtĩ ya IEBC kana returning officer ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩikaro gĩkĩ agũkorwo akĩheana maumĩrĩra ma mũico, tondũ twetereire aheane maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũmbunge na gĩturwa kĩu kĩngĩ na iturwa cia arũgamĩrĩria wadi iria cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Koguo tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata na ndagĩka ĩngĩ no tũrĩcoka na twarĩrĩria mwĩroreri tũkĩmũtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kibra kĩrĩa nakĩo tũragĩnyitithania kana tũrakĩrũmanĩrĩra nakĩo nginyagia mahinda marĩa marĩgĩkinya makwanĩrĩrwo kwa ithurano maumĩrĩra ma mũthia. Koguo kwa ihinda rĩrĩ no gweterera na gũikara ũguo tũrũmanĩrĩire na mĩhang'o ya ũtari kana wonganĩrĩria wa kura iria ikinyĩte, na mau magĩthiaga na mbere nĩ atĩ presiding officers na anini yao no maracokia indo iria IEBC iragĩta strategic na iria ciragĩtwo non strategic. Strategic nĩ indo iria nĩ mathandũkũ ma kura kana nĩ mathandũkũ macio makuĩte kura, nao anini yao deputy presiding officers nĩo mathukĩirwo kĩhoti gĩa gũkorwo magĩcokia indo icio ciragĩtwo non strategic. Nĩ ta indo iria citarakĩhũthĩkaga ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ũikia wa kura, no nĩ irateithagĩrĩria. Nĩ indo ta matawa, nĩ indo ta metha, nĩ indo ta maũndũ mothe marĩa makĩbatarĩkanaga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũikia wa kura nĩ wakorwo wagĩrĩire, na nĩ gũkorwo gũtirakĩrĩ na ciĩko cirakĩonekire ta irathararire, gũtirarĩ na thĩna ũrarĩ ho either thĩinĩ wa mathandũkũ kana thĩinĩ wa indo icio ingĩ cia gũgĩteithĩrĩria ũikia wa kura gũtwarithio na mbere. Nĩ kuonania atĩ presiding officers na anini ao nĩ marakĩrutire wĩra mwega, no nginya IEBC ĩkĩre mũkonde atĩ nĩguo marekire. Koguo tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩra mwĩroreri o wothe mũtongoria ũkwanĩrĩrwo atĩ nĩ ahotana, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtarĩria. Njokie Mwaro kũrĩwe Mũmbi no ũkorirwo wĩna kĩũria. Nĩ ngatho mũno makĩria Mbataro wa Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia riboti yo kuma gĩcigo mbunge kĩa Lang'ata, na no tũrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra kĩhĩtahĩtano kĩa mũmbunge mwena ũcio. Ũririkane kwa ihinda rĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akoretwo arĩ Nixon Korir ũrĩa ũrarũgamaga na kĩama kĩa UDA, no gwa kahinda gaka maumĩrĩra maronania kana ndariri ironania mũndũ ũgwĩtwo Felix Jalang'o nĩwe ũtongoretie na kĩama kĩa ODM. Maumĩrĩra mau matangathwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũhiũke thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kamũkũnji tũnyitanĩre na Kuria wa Gĩcimo atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Kuria, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thangi muno Mobi wa Chege kuma DSM Place muthenya wa ũmũthĩ na ngeithi cia mwanya kũrĩ mũroreri witũ wa Kameme TV ũrĩa wagĩtinda hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ
tukimumenyithagia uria maundu magikarite guku county-ini ya Nairobi. Hau kabere ndakorwo ngithuguka thiini wa icigo citiganite cia gicigo kia gia Makandara no ndagika ino ndi thiini wa Talent Center kana kuria kura ciothe ciracemania na ni thiini wa horo ya YMCA thiini wa gicigo bunge kia Kamukunji. Gicigo giki gikoragwo na makiria kana kura citanyihiire 100,000 na gikikoretwo na icigo citiganite cia ubunge na kuria gikoretwo gigitongorio ni kana gikoretwo na icigo citiganite cia ubunge. Pumwani igitongoria na aikia a kura aria aingi makiria aikia a kura 30,000 ikarumirwo ni Isiri ya muhuro kana Isiri South ria ina aikia a kura makiria ma 28. Isiri North onayo ikiri na aikia a kura 27,000. Airbase mari na aikia a kura 16,000 guku California nao makiri na aikia a kura 17,000. Kugo ni kuga ati thiini wa icigo ici ciothe cia ubunge kura ciothe iria ciraikirio muthenya wa ira kana iria ciracungirwo muthenya wa ira thiini wa icigo citiganite kuma kuria wadi-ini kuma kuria thefio ciracemania haha na guku nikuo tugukite mathaa ma kiroko no twauma tutokite riera-ini na thiini wa kiharo giki kia YMCA tukorire kiharo kigima kiihurite mathanduku ma wikia wa kura. Mathanduku maya andu aingi megukiugite ati mamwe ma mathina maria makoretwo makigarira aria ni hamwe na ma agent oro ndumwe na andu aria marakirehaga mathanduku maya kana aria mararugamirira gagira ithurano ici kuma icigo citiganite gwirire kuma wadi-ini okorwo ni wadi yaku o stream kana we uthuranagira kirathi namba 2 kirathi namba 3 agent wa ABC wa kirathi kiu namba 1 kana 2 niwe ubatie kurehe mathanduku ma kirathi giake. Ni mekugite ati muthenya wa ira thiini wa mirehere ya mathanduku mau ni marakorirwo magitukana hanini maraikara muno matare maratumirwo ngari cia kugira mathanduku mau kuma icigo citiganite anigetha moke na riria maratumirwo ngari ugakora ringi ni matukanio kirathi giki giatukanio na giki giatukanio na giki giatukanio na giki na nikio mathanduku maya macereirwo gukinya thiini wa horo ino ya YMCA. Horo ino kana gicigo giki kia ubunge kuri mwiraro witu wa Kameme TV muhatikano uria munene muno makiria na ingi ona ringi ni mambirie gukungwira ni ati mubunge wa ndagika ino uria warugamite na kiama kia Jubilee na uria urarugama kwa rita ria gatatu ni Yusuf uria urakienda giturwa giki na kuria agitongoretie na gicunje kinene tu ndingihota gukwira ni namba cigana ndagika ino no Yusuf Hassan niwe ugitongoretie na gikiro kinene muno makiria guku akirumirirwo ni Robo Hassan uria nake urarugama na giturwa kia UDA thiini wa gicigo giki kia ubunge. Koguo ni muhatikano munene muno makiria na ni bitika cira kana ni ngucanio igukorwo ikiriho tondu mathanduku maria mari njamuriro wa Kameme TV tutingikiuga ati tugukorwo tugitwitua na ikura iria citaritwo. Ndaria na amwe a memba aria magiukite guku na aria magitindite guku kuma muthenya wa ira nginyagia muthenya wa umuthi marauga ati makiria ma icigo 194 nicio cibatie gukorwo cigiuka thiini wa gicigo giki gia Kamukunji hema kana hema-ini ya YMCA no kwa ndagika ino aria makoretwo makiamukirwo na magatherio kana makahitukio na makero riu maumagare ni 90 na kindu. Koguo ni kuonania ati riu tungigakinya 190 na kindu ni tuguikara muno kana undu uyu wahota guthie nginya mathaa ma aria manene ma utuku wahota ningi kuruga ona muthenya wa rucio no ni tuguikorwo tugithie na mbere tukimenyithagia mwirori witu Kameme TV uria gukihana ndagika ino gutiri undu urahaneka no maragithie na mbere na kwanirira maumirira maya o ta uria wakiigua hau thutha wakwa ni urakiona RO wa gicigo giki uria uragithie na mbere na kumenyithania guku maundu matiganite uhoro wigie kura uria cirakorirwo cikiamukirwo. Mwena uyu ungi ni uragikora agent aria magiukite nigetha kurugamirira iturwa ciao na nigetha magikorwo makiona make sure kana gutigirira ati kura ciao citinagikorwo ciagithuka. Mobi agikorwo nduri na kiuria kwa ndagika ino njitikiria gucokie thiini wa studio citu cia Kameme TV no tugithie na mbere tukimenyithagia mwirori wa Kameme TV uria maundu mahana.
Nĩ wega mũno makĩria kuria wa gĩcimo ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kamukunji kũrĩa ũtari wa kura ũrathiĩ na mbere na ũtorĩa ngũkwĩrĩte no tũrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ twagĩkũmenyithia ũtari wa kura mĩhang'o yothe ya ũtari wa kura mũno makĩria thĩinĩ wa icigo iria igũkoniĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no wona twacokereria nĩ tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Zakari Ngugi ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ make ũteti tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩgĩtabania maũndũ maya mothe kana mũtaratara ũyũ wothe kumanagia na mũthenya wa ira koguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ kĩgeri 2022 nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Meme TV. The great oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena no ugure eka 5 no ugure eka 10 no ugure eka 2 no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV Kigeri 2022 kũrĩa tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na maũndũ mothe marĩa marahanĩka makonainie na gĩthurano kĩrĩa kĩratabanĩrio mũthenya wa ira no ta ũrĩa twakorwo tũgĩkwĩra ũririkane mũndũ ũgwĩtwo ũmwe wa kamishna kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Francis Wanderi akĩaria na nũngari-inĩ akorwo agĩtarĩria nyingĩ cia ceceni cia wĩikia wa kura mĩhang'o nĩ hingĩtwo no ceceni nini itigarĩte iria hihi mĩhang'o ĩno ĩtanathiĩ na mbere mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte koguo kwa ihinda rĩrĩ no gweterera tũreterera forms 34A ikorwo ikirekererio kuma kũrĩ icigo mbunge nginya kũrĩ ciikaro cia ũtari kana ceceni nene ya ũtari na kwamũkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ciikaro-inĩ cia Bomas kũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra maumĩrĩra maya. Ũririkane ningĩ andĩki aitũ a mohoro marĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte gũtigĩrĩra nĩ makũmenyithia marĩa mothe marahanĩka na kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Imara Daima gũkũ mũciĩ wa Nairobi tũnyitanĩre na Mwaura wa Gunya atũmenyithie hihi ũhoro wĩgiĩ ũtari wa kura ũkinyĩte ha kwa ihinda rĩrĩ hena maumĩrĩra dalili ironania nĩ hihi marahotana thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mwaura wa Gunya angĩkorwo nĩ ũranjigua? Mwaura wa Gunya angĩkorwo nĩ ũranjigua tũtarĩrie hihi mũtaratara wa ũtari wa kura ũkinyĩte ha. Thengio Mũmbi wa Wanyũkene ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na ũtũguo wagĩkorwo ũkiuga tũgĩthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na mĩhang'o ya ũtari na wonganĩrĩria wa kura cia gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩratabanĩrio mũthenya wa ira thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri na mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka ĩno ũguo tũraria nawe tũkĩambĩte hema itũ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Embaka Dagoretti North na makĩria ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura cia gĩcigo mbunge gĩkĩ ĩrĩa kĩrĩ thukuru-inĩ wa St George's na ũrĩa ũkĩrĩ barabara-inĩ ya Dennis Spirit gũkũ Nairobi kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩte na mbere na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire ũkĩririkana mathaa-inĩ marĩa tũkiuma haha mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ tũgĩkorirwo tũkĩmenyithio atĩ mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 11:30 cia rũcinĩ na ũngĩkũmenyithia mathaa-inĩ macio mothe makoretwo hau gatagatĩ nginyagia ndagĩka ĩno ũguo tũraria nawe nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya ithurano thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ nĩwe Leonard Jenga ũrĩa twagĩkorwo tũkĩaranĩria nake ndagĩka nini hĩtũku agĩkorwo agĩtũmenyithia atĩ harĩ ceceni ciothe cia ũikia wa kura 238 iria cikĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Dagoretti ya rũgongo no ceceni 76 tu iria makoretwo makĩrĩkia gũthũrima na kũihĩtũkia kumana na ũingĩ wa ceceni wa mathandũkũ ũndũ ũmwe na maratathi ma ũikia wa kura marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa ceceni ĩno ya St George's ĩrĩa kĩrĩ gũkũ Dagoretti ya rũgongo. Kũringana na itũmi iria twagĩkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ agĩtũmenyithia atĩ kũringana nake nĩ arakĩona wĩkururia harĩ gũkorwo magĩthũrima mathandũkũ maya mothe ũndũ ũmwe na maumĩrĩra maya mothe marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo makĩamũkĩra akiuga atĩ kuma na mĩhĩnga ĩtiganĩte ĩgiĩ mũtaratara ũrĩa arũgamĩrĩri a ithurano ici kuma matũũra-inĩ matiganĩte magũbatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra harĩ gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno noguo magakorwo makĩgĩa na ihinda rĩa makorwo magĩteanga ihinda inene mũno harĩ kũgeria gũkorwo makĩiganania mathaa kana mũtaratara ũrĩa ũgũgĩbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo harĩ kũingĩra kwa maabitha aya IEBC arĩa mekũreha maumĩrĩra maya thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩgetha matuĩke ma kuonganĩrĩrio kuma icigo ciothe cia wodi iria ikĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Dagoretti ya rũgongo. Ndagĩka nini hĩtũku kuma thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩtwagĩkorwo tũkĩona mathandũkũ maingĩ marĩa magĩkoretwo magĩũka kuma ceceni ici 238 arũgamĩrĩri a ceceni icio nĩ magĩkorwo makĩũrio makorwo makĩeheria mathandũkũ macio kuma nja wa horo ĩno tũkĩrũgamĩte makorwo magĩthiĩ magĩetha irathi kũrĩa thutha-inĩ kũrĩa megũkorwo makĩingĩra kuona mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno Leonard Jenga nĩ agĩkorwo akĩona kwahota gũkorwo gũgĩcenjia rĩera na kwahota gũkorwo gũkĩgĩa mbura na nĩgetha gũkorwo agĩthaitĩra gũkorwo gũkiura kana mathandũkũ macio makorwo makiurĩrwo na gũkorwo gũkĩgĩa na gũthũkanga kwa maratathi maya na mathandũkũ maya agĩkorwo akĩũria arũgamĩrĩria kana presiding officers arĩa othe tarĩ arakorwo agĩthũrima mathandũkũ mao makorwo makĩeheria
makigeria mathandũkũ macio mothe kuma nja wa ceceni ĩno nginya mathie kũrĩa irathi-inĩ iria kũrĩa magũkorwo makĩrangĩrwo nĩ maabitha a borithi, na wona o mũndũ akinyĩrĩrwo agĩkorwo akĩgĩrwo kũu akorwo akĩrehwo nginyagia ceceni ĩno nĩgetha mathandũkũ make makorwo magĩthũrimwo na maumĩrĩra macio mothe magakorwo makĩonganĩrĩrio harĩ maumĩrĩra marĩa athiĩte na mbere gũkorwo akĩrogota thĩinĩ wa ceceni itiganĩte. Ngĩkuonithia o hanini nĩ atĩ ũguo ũrakĩona thutha wakwa presiding officers matiganĩte nĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩrehe maumĩrĩra mao, nĩ hĩndĩ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩthũrimwo arĩa makĩhotete gũkĩheo mweke wa gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno, nĩ magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩanĩrĩrwo ndagĩka ĩno ũguo ũragĩkorwo ũkĩona. No ndagĩka ĩno Leonard Njenga ũrĩa nĩwe returning officer wa gĩcigo mbunge gĩkĩ tu ũragĩkorwo agĩtabania mĩhang'o ĩno, kuona atigĩire mũnini wake nĩgetha akorwo agĩthiĩ kũrĩa nja nĩgetha akorwo akĩrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo yothe ya gũthamia mathandũkũ maya harĩa megũkoretwo makĩigwo nja wa horo ĩno nĩgetha atigĩrĩre gũtirĩ gũthũkangio ona kũmwe gũkorwo gũkĩhanĩka kana gũkorwo gũkĩhanĩkĩra mathandũkũ maya agĩkorwo agĩathana makorwo magĩthiĩ makĩeherio kũrĩa nja na makorwo makĩigwo irathi-inĩ kũndũ kwega gũtakĩrĩ na ũgwati o wothe wa gũkorwo makiurĩrwo. No kwa ndagĩka ĩno itanathiĩ mũno ndenda twaranĩrie na ũmwe wa ahũranĩri iturwa thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na haha tũkĩrũgamĩte tũkĩrĩ thĩinĩ wa wodi ya Kilimani, na ndĩkĩrĩ na mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno ya Kilimani ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na lugha ya Gĩthweri kana Gĩthũngũ kũringana na ũrĩa gũkorwo akĩigua aiganĩire nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia hihi kũringana nake mĩhang'o akoretwo akĩmĩona ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra ihana atĩa. Karibu sana hapa Kameme TV mheshimiwa, na pengine unaweza anza na jina lako na utuambie kulingana na wewe hili zoezi nzima umeona limeendeshwa na njia ipi? Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, mwenye nimekuwa hapa kwa miaka 5 na nataka kushukuru Mungu wamechagua mimi mara ya nyingine niendelee kuongoza wao. Hali nimeona hapa hali si mbaya. Muhimu ni uchaguzi umefanyika kwa amani. Nataka kusema hapa kwetu kwa sababu sijui mahali pengine, kwa sababu tangu jana na leo tumeona vile mahali nyingine imekuwa, lakini hapa Kilimani na Dagoretti kwa ujumla uchaguzi umekuwa wa amani, wa haki, na tunatarajia vile IBC inaendelea kutangaza itaisha kwa amani na kwa haki na mambo itakuwa mbaya sana. Pengine tunapogojea returning officer wa hapa Dagoretti aweze kutoa ile matokeo ya mwisho na kuweza kutangaza wale ambao watakuwa wameshinda, pengine kulingana na wewe umetosheka na vile zoezi hili lote limeweza kuendeshwa? Zoezi katika wadi ya Kilimani na constituency ya Dagoretti North kwa jumla zoezi imekuwa sawa, na ningependa kushukuru returning officer wetu hapa. Amehakikisha tangu tuanze hii mambo ya uchaguzi, amehakikisha ameendesha hii kitu kwa haki na kwa njia yenye inafaa katika kwa kisheria. Hiyo ndio naweza sema. Naam, asante sana. Wacha tugoje sasa matokeo iweze kuachiliwa ili tuweze kuongea mengi zaidi. Thegio mona Mobi ucio ni umwe wa ahoranĩri a itura rĩa kwa ndagĩka ĩno magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩeterera maumĩrĩra maya makorwo makĩanĩrĩrwo. No kĩririkana maumĩrĩra marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa ceceni ici nĩ tukĩonete aingĩ a ahoranĩri itura itiganĩte kwambĩrĩria gũkenerera na gũcokeria aikia kura ngatho, kuna makĩrĩ na ũmane marĩkĩtie kũiyũkia ũhotani na angĩ ao nyagia magakorwo makiuga nĩ metĩkĩrĩte kũhotwo thĩinĩ wa ithurano ici. Na thĩinĩ wa gĩturwa kĩrĩa kĩrahĩtahĩtanagĩrwo na njĩra nene mũno thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Dagoretti ya rũgongo nĩ gĩturwa kĩa mũmbunge kĩrĩa mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Simba Arati aragĩkorirwo akĩeherera nĩgetha athiĩ akahũranĩre gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii. Na thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ kumana na kwehera gwake kĩragucĩrĩirie ahũranĩri angĩ 14 kuma ciama itiganĩte cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. No ũrĩa wakĩrĩ speaker wa mbunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi nĩwe ũrakĩoneka gũkorwo akĩiyũkĩtie ũtongoria na kumana na maumĩrĩra marĩa tũgĩthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩamũkĩra ũndũ ũmwe kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri iria atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere gũkorwo makĩrekereria. Nĩ tũkuonete hau kabere Beatrice Elachi akĩruta ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook ũndũ ũmwe na Twitter agĩkorwo agĩcokeria aikia a kura a gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Dagoretti ya rũgongo akĩmera nĩ agĩkenereire gũkorwo makĩmũcagũra ta mũmbunge wao mwerũ na nĩ akĩharĩirie gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra. Macio no mamwe ma maumĩrĩra marĩa tũragĩtanya megũkorwo
gukorwo makianirwo thiini wa ceceni ino ya St George's tukiririkana ino ceceni no maumirira ma itura igiri tugukorwo tukiamukira hwaini wa muthekanagia muthenya-ini wa rucio kiroko wona riria maumirira ma mekurikia gukorwo makionganiririo kuma ceceni ciothe 238 no kwa ndagika ino mubito uguo rakiona mihango ni iragithii na mbere gukorwo ikionganiririo na njira iria kiagirire turia tugukimenyithitio ni Ronald Jego uria kirugamirire mihango ino yothe thiini wa ceceni ino ni ati aragitanya gugikinyiria mathaine ma rucio kiroko kana mathaine ma rucio muthenya ni agakorwo akirikitie kuonganiriria maumirira maya mothe na korwo akiri na uma wa aria othe megukorwo makiyukio hotani thiini wa gicigo bunge giki kia Dagoretti ya rugongo urumwe na icigo ciothe cia wodi iria ikiri thiini wa gicigo bunge giki noguo agikorwo akiuga ati wenda kiri na ihenya inene kuona arugamiriri kana ma agents ni magithite na mbere gukorwo makimutindika muno gakorwo akigeria kuhanyukia mihango ino yothe no agakorwo agitumenyithia ati arakorwo agitigirira makinya mothe ma kiwatho no nginya atigire ne marumirirwo hari guhitukia mathanduku maya mothe udumwe nginyagia hari kuonganiriria maumirira maya mothe atanagikinya ni kurekereria maumirira ma muthia ma ituro ici cia gicigo bunge giki kia Embakasi ya rugongo macio no mo turakirumanira na mokuma guko mundu gwetwo mubi kwa ndagika ino ndikire na mangi no ndege gucokeria mwaro korwo studio no agikorwo ndukire na kiuria mubi Nĩ ngatho mũno makĩria Mwaura wa Gunya ũrĩ mwena wa Imara Daima thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Dagoretti ya Rugongo na ũririkane mũmbunge wa ihinda rĩrĩ akoretwo arĩ Simba Arati no kwa ihinda rĩrĩ arahĩtahĩtarĩra gĩturwa kĩa gavana mwena wa Kisii. Reke tũthikĩrĩrie maumĩrĩra maratangathwo kwa ihinda rĩrĩ mwena wa Uthaya ta ũrĩa ũrona kwa ihinda rĩrĩ maumĩrĩra thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Uthaya. Reke tũthikĩrĩrie maumĩrĩra magitangathwo. Can you all of you wave to this crowd? Yoni vizuri. I will give everybody an opportunity. Aongee kitu. Si ndio? Yes. Kimaliza unarudisha hapa na dunga sindano kidogo tusiambukizane. Sawa sawa? Unasema jina na ulikuwa Kwa majina naitwa Eunice Wagathi Waderi. Nilikuwa nawania kiti cha MCA huko Karima Ward na ningetaka kusema asante sana kwa wakati wa Karima kwa kufutu kwa wakati mzuri wa campaign ambayo it was a very peaceful campaign and may God bless you. You were 17 candidates and we had a very fair crowd. May God bless you. Hamjambo. Majina naitwa Boweina. Nashukuru nyinyi wote kwa vile mlijitokeza kwa wingi na mkaamua mnataka Boweina muongoze hapa mji wa Uthaya. Nimeshukuru sana kwa vile mmeonyesha mimi katika wale watu wote tulikuwa tunapambania hii kiti ya ubunge ya Uthaya tulikuwa watu 10 na mmeonyesha Wambogo mmempatia kula mingi sana. Kaoneja kweli mnanipenda na hiyo mapesi mmenionyesha nitatumia hiyo mapesi kuhudumia. Asanteni sana. Habari zenu? Hamjambo tena? Unajua Arauka nisamehe. Karibu niwaambie UDA lakini sitasema hiyo. Hiyo tumemalizia kule kwa campaigns. Mimi naitwa Kiruga Thuku, waniaji wa MCA kule Shinga. Nashukuru sana wale watu wa Shinga wote. Manake mimi ndio nilikuwa kwa kiti na safari hii katika stream yetu yote ya Chinga 34 wakatufanya namba 1, ikawa matokeo hayajatangazwa officially lakini walinifanya namba 1 in all the streams. So I'm very much humbled. I look forward to uniting with our MP kuwafanyia kazi hata zaidi
na nashukuru nyinyi nyote, hata vile mmeweka amani hapa. Hata mtu hawezi jua kama ni mambo ya politics inaendelea, and that shows sisi zote tuko kitu kimoja. Pesa ya Mwenyezi Mungu, serikali ya bottom up ikija tutakaa hivyo hivyo. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Watu ya Udhaya, hamjambo? Kwa majina ni Kimengeres David aka sauti ya mnyonge. Nilikuwa nang'ang'ania hii kiti ya Udhaya as independent candidate, independent Mike. Na nimeshukuru sana watu ya Udhaya, mumeamua, mumetenganisha washindi na wale walikuwa nakibisa. Can you imagine kama bwana Wainaina angekuwa peke yake, angeenjoy kweli? Kwa hivyo tuko hapo kukaa. And I want him to note this. Bwana Wainaina, umekuwa Wainaina alikuwa mbele Wainaina, na hapo nyuma unyo kwa unyo alikuwa David Kimegere sauti ya mnyonge. I want to challenge you sir. Leo umeingia na hakuna tashwishi, you will be our leader for the next 5 years. Na Mungu akijalia ujue sisi tuko nyuma yako, and we will keep you on your toes. So take care. If you follow these people, I will be their prefect for the next 5 years. God bless Kenya. Asante sana. Good evening. Can you wave me like this? My name is Paul Gago. I was a candidate at Shiga Ward, and kula zangu hazikutosha. Sijui kama nikeoga aliiba. Sikuiba. Sijui kama alichukua zingine zangu, lakini asikubali kushindwa si mshindani. Si ndio? Na ndio yeye anasema keoga anajua mimi ni dume. Si ndio? Now all the winners, congratulations. Yes. Thank you. May God bless you. Mjaboni. Mimi jina naitwa Charles Kemaru Kemori kutoka Keogiro. Mimi nilikuwa independent candidate from Karema. Mimi nimefurahia design wangu kwa sababu tulikuwa tumefanya kampeni ya peace na mtu wa sehemu nyingine. Mimi nimekubalia kushindwa na ule atakuwa amenishinda. Lakini nimeomba sana ule bebi Karema kubalia tufanye kazi naye pamoja. Asante. Habari zenu, ifanyeni hivi, tunasema ni neema ya Mungu kukuwa hapa. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa hii siku njema. Mimi naitwa Rahabu Wajiro Karolo kutoka Mahiga Ward. Nilikuwa na wania hiyo kiti ya LCA with TSP party, na nikushukuru sana watu wa Udhaya. Total number of valid votes cast 368. Total number of registered voters 650. Total number of valid votes cast 368. Rejected ballots are 2. We have results from Mariki Primary School, Station 3 of 6. Residential election results. Marika Aida 154, Ruto William 36. Wahiga 02, Wajakoya 02. Total number of votes cast 394. Total number of registered voters
Mariki, Station 306. Alama 128, Valencia Station 2, Ilegi Daniel 241, Israel Chok 015, Luka Jacob 001, Omodo Juan 0, Sam Kenneth 0, Torori Charles 01, Wairimu Jelida 07. Total registered voters 667, total valid voters 395. Member County Assembly. Member County Assembly sat from Wariki Primary School, Police Station 306. Adoro Francis Kaka, 3. Kachaka, 2. Kachiri, John, 139. Kabiru, Timothy, 44. Amoto Teresa, 03. Karibu Wellington, 3. Karibu Lamaris, 1. Kioko Julius, 15. Ludius Peter, 1. Hugo Jen, 08. Utura Hamisi. Utura Hamisi, 36. 1 2 mic test 1 2. Haya no turathie na mbere kwamukira maumirira kuma icigo itiganite na no tuguthie na mbere kumurika county ya Naikuru kahinda gatari kuraya no ni twakorwo tukimenya ati thiini wa county ya Nyeri gicigo bunge kia Uthaya mundu gwitwa Mbugu wa Wainaina uria urarugamaga na kiama kia UDA ni akorwo akianirirwo ta muhotani wa giturwa kia ubunge gicigo-ini kiu no tuguthie na mbere gukumenyithia maumirira matiganite uria meguthie na mbere gutukinyira kwa ihinda riri ni tukorwo tukihiuka kana tugicoka guku county ya Nairobi mukuru kwa Jega tunyitanire na gitau wa Wanjiku atumenyithie uria mihango ya utari wa kura irathie na mbere mwena ucio gitau. Thegio muno mubi ni tuko tukinyitanira kana turanyitanira nawe kuma guku mukuru community center kana MCC na ni kuo kurakorwo kana kura ciothe cia gicigo kia ubunge kia Embakasi South niko cirakorwo igitukanio nigetha ukorwo ukimenyeka no ukorwo ukiyukia utongoria wa kuma MCA no gutua mubunge wa guku ona kura cia president kuma ward ici ciothe ithano thiini wa gicigo kia ubunge nicio cigukorwo cigitukanio haha nigetha tukorwo tukianirira na uri gukumenyithia hau mbere ni ati ti nyingi muno cithiite na mbere gutarwo na ni tukorwo tukinyitanira na chief agent wa ngwataniro ya Azimio One Kenya urekorwo ugitwariria nigetha akorwo agitwira atiriri ni maundu mariku monete ni undu uriku mathite makiona kana monete maumirira ma icigo cigana. Wacha nikukaribishe katika station yetu hapa ya Kameme TV, utuelezee majina yako na shughuli yako yote ni nini unafanya hapa. Kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Ken Ngondi ambaye alikuwa mwakilishi wa ward ya Kware Embakasi South na pia naye naibu wa speaker wa Nairobi. Katika hii sehemu niko hapa kama agent mkuu wa presidential candidate Raila Amolo Odinga. Yes. Maybe tuelezee katika hizi ward zote tano mmeweza kupata matokeo ama form 34A za presidential? Yes, hapa tuko na streams 246 katika ward tano na zote tumepata form 34A. Ndio. Okay, maybe mnaonelea hii shughuli yote itakamilika vipi na inaendelea vipi? So far we are standing at around 70 to 80% on the side of tallying, and we approximate maybe between 10 and 11 will be through with the exercise. Okay. Maybe hii shughuli yote ya upigaji kura wewe umetembea, umesema ni chief agent wa Azimio la Umoja. Imekuwa vipi? Umefurahishwa na vile shughuli yote imeendeshwa ama vipi? Nimefurahishwa na wakazi wa Embakasi South kwa sababu na ushauri ya amani walihudumisha, pia naye maafisa wa IBC
wamejibeba wale watu ambaye wamejua kile wanafanya. Kwa hivyo hakuna complaint yoyote ambaye tumeweza kuraise kama chief agents. Okay. Maybe upande wenu kama Azimio la Umoja One Kenya, kuna malalamishi tulikuwa tumepata, sijui mmeyasuluhisha vipi? Kwa maagent wenu walikuwa tumbo baridi, sijui umeshughulisha ama umesuluhisha maneno yao vipi? Mambo kama hayo ni kawaida. Hiyo ni changamoto ambaye tulikuwa tunatarajia itatokea, kwa sababu uwezi ukaweza kusatisfy the needs of each and every individual. Uwezi jua mtu anafaa kukula saa ngapi na mwingine anafaa kukula saa ngapi. Maybe mambo ya kidesturi ya binadamu, kuna wale wengine ambao wana prefer kukula lunch saa 5 na kuna wale wana prefer kukula saa 8. Kwa hivyo ukielekeza watu mpaka saa 10, wale wa kukula saa 4 lazima walalamike. Maybe mko na maagent wangapi na unaweza uhakikisha kuwa pesa zao ama shughuli yote watakamilishiwa? Tuko na agents wa presidential candidates, total ni 250. Hiyo inabeba mpaka wale ambaye wanawasimamia stations ambaye tunaita wards. Na ningependa kuwasihi waangalie hii kitu kwa picha kubwa, kwa sababu hii ni kitu ambaye inahusu Kenya mzima, haihusu Embakasi South peke yake. Kwa hivyo kama tunafanya hesabu ni kuwa tuko na watu 250. Ukipiga hesabu hiyo na constituency 17, unaweza kuona kuwa tunaongea 1,300 labda. Ukiangalia 1,300 na Kenya mzima constituencies 260, itakuwa ni gharama kubwa sana. Na unakumbuka jana ilikuwa ni holiday, leo ndio siku ya kufanya kazi. Kwa hivyo hata kuweza kuprocess hii pesa iweke kwa M-Pesa ni jukumu kubwa sana. Kwa hivyo watulie, watapata pesa zao, kwa sababu kila mtu agenti atapewa shilingi 5,000 taslimu. Aya, no akikorwo kiiguira maundu maria makorwo makiumira guku na aria makorwo makinegena nimekorwo makineo kira gikiao, na auga mundu he uri uriaga thaa 5 he uri thaa 7 ithu turiaga thaa 7 na tuma haha tukwa guthie turie nigetha tukorwo twikira kindu nda tukorwo na rugari wa gukorwo tugikumenyithia maundu maria marakorwo makiumira thaa 5 cia utuku kana thaa 6 ni gukora tukorwo tugikuhe maumirira ma ubunge kana MCA na ituro icio ingi ciothe nigetha tukorwo tugikumenyithia no gukorwo ukea giti kia ubunge mwena uyu wa Embakasi South. Mobi nĩ ngatho mũno makĩria gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio wa Embakasi South, na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra nginya mathaa mau mangĩ hihi angĩkorwo nĩ megũkorwo marĩkĩtie ũtari wa kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩu, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩhanĩka. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria, na rĩu wona twacokereria nĩ tũgũkorwo na mũgeni witũ ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Zachary Ngugi, tũkorwo tũkĩarĩrĩria uhoro wigie maria mothe marathie na mbere kwiyumiria, uhoro wigie maumirira, uhoro wigie IBC na uria makoretwo magitabania githurano giki kahinda gatari kuraya. Meme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Sharing is caring. 2-in-1 in a bonga for food. You can buy food with bonga points at any M-Pesa till countrywide to put food on your table and share with those you care about. You can also share your bonga points with family and friends and uplift them by helping them to buy food. To share your points with your loved ones, dial *126# and select Transfer Bonga Points. To redeem bonga points for food at any M-Pesa till, select Lipa na Bonga, put in the till number and the amount in shillings. Dial *126#
or download my Safaricom app and let's lift one another. Tuko pamoja, maishani, tuinuane. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgeri 2022 tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra marĩa mothe marathiĩ na mbere kwĩyumĩria ũhoro ũkonainie na gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, gĩthurano kana mĩhang'o ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira na ndũmĩrĩri iria ciothe ikomainainie na gĩthurano gĩkĩ iria kamĩtĩ ya gĩthurano kana ithurano na mĩhaka IEBC ĩrathiĩ na mbere na kũrekereria, na nĩ wega tũkorwo tũkĩrora maũndũ maiganona kuma mutaratara ũyũ ũrĩa ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira nginyanagia na rĩu harĩa mĩbango ĩno ĩkinyĩte kana harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte, na thĩinĩ wa studio gũtũteithia gũtaũkwo mamwe ma marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ti mũgeni gũkũ Kameme TV Zakari Ngugi. Thengiũ mũno Zakari nĩ ũndũ wa gũka ũtukũ wa ũmũthĩ. Geithia mwĩroreri wa Kameme TV na hihi ũtwĩre kana nĩ ũranyitire itemi thĩinĩ wa gĩthurano mũthenya wa ira. Nyambe ngeithie mũtwĩroreri kũrĩa aratwĩrorera gũkũ Nairobi, gũkũ mwena wa Mount Kenya, kũrĩa guothe kwaragio rũthiomi rũrũ na arĩa maratwĩrorera me online mũgeithĩke mũno. Niĩ nĩ ndĩranyitire itemi thĩinĩ wa gĩthurano na ndarĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩte MCA, no tũtiathire nominations kwa Jubilee. Koguo twaga gũthiĩ nominations gũkĩrĩ ũrĩa gwekirwo ngĩaga kũheo tigiti, no ngĩkiuga ndigũtinda ngiuma kĩama kĩa Jubilee nĩ tũgũthiĩ na mbere na campaigns, tũgĩkĩnyitana na Azimio, tũkĩgĩa na presidential candidate na candidates angĩ, na tũrakĩng'ang'ana na mũthenya wa ira nĩ ũrakĩonire kuma rũcinĩ. Nĩ tũrarĩ haha na Maina wa Kĩhumo tũragĩtwarithangia, ndĩracoka ndĩrathiĩ ndĩraikia kura na ũtukũ wothe tũraire tũgĩcitara. Koguo nĩ ndĩramenya ũrĩa kũrahanaga harĩa polling station yakwa ya Thamanda kũrĩa Kikuyu Sigona ward, na tumire kũu gũgĩkĩa na twacoka ningĩ gũcoka o kũrora forms icio araigua ikĩgwetwo na nginya thaa ici gũtirĩ kũrarĩkĩrĩra biũ kũrĩa Kikuyu Tallying Center ya harĩa primary ya Kikuyu Township. Maũndũ no maragĩthi na mbere, koguo process iyo yothe ndĩrarĩho, ona campaigns cigĩkwo na maũndũ macio mothe ngĩkoretwo ndĩrĩ oho. Hihi mũndũ gwĩtwo Ngugi-rĩ, nĩ wega ũkorwo ũkĩringithania gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, hihi ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhang'o ya wĩikia wa kura nginya ũhoro wĩgiĩ transmission wa maumĩrĩra, hihi ũkĩringithania-rĩ nĩ ũrona ta kamĩtĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana wega makĩria tũkĩringithania na mwaka wa 2017? Gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩharĩrie wega makĩria gũkĩra 2017, na ndĩreciria nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ ũririkane gĩthurano gĩa presidential mwaka wa 2017 nĩ gĩakanjirwo na he maũndũ marĩa committee yerirwo ĩtekire na maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrekebisha nĩgetha gĩthurano gĩcokerwo na gĩgĩcokerwo na gĩacokerwo gĩatwarwo Supreme Court rĩ nĩ kĩahĩtũkirio. Ũguo nĩ kuga nĩ marũmĩrĩire in the second election, nĩ marũmĩrĩire maũndũ marĩa merirwo kuma kũrĩa Supreme Court ma kĩwatho ma kĩmĩtaratara. Na rĩu rita rĩrĩ nĩ ndĩronire nĩ mararũmĩrĩire process ĩrĩa merirwo. Number one, gĩthurano gĩtiambagĩrĩria hĩndĩ ĩyo kura iraikio. Gĩthurano kĩanjagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwanjĩrĩria campaigns, voter registration ĩyo yenyewe nĩ ũkũririkana hĩndĩ twarĩ na voter registration ya kuongerera yarĩ part ya gĩthurano gĩkĩ kĩrekagwo ira. Number two, nĩ kũrĩ ũhoro wa candidates. Kwĩ aspirants makoragwo marĩ aingĩ mũno, ona tũtanakinya kũgĩa na arĩa marathiĩ ballot-inĩ rĩ nĩ gwĩkagwo nginya nominations, na ngorwo mũndũ ndarĩ na kĩama rĩ nĩ gũthiaga ũkakĩrwo requirements cia gũkorwo wĩ independent candidate.
maundu macio mothe magekwo mugacoka nominations cia rikari na independent candidates metwara kwa ABC ri na maheo nominations ni cia mari magatwara maratathi mao kwa ABC ABC ikagĩa na mubango kwitikira kana kurega ni turonire amwe magitikirwo na amwe makaregwo taru presidential candidates mangiari 50 hakuhi na 5 magithie makiregagirwo nginya magitigara ana aria mararugamite giturwa gia president iyo niyo process igi ya kumenya ne magakorwo thiini wa ballot kuri andu mathire igoti-ini na makiheo orders maingire ballot-ini angi makiheo orders cia kurutwo ballot-ini iyo no process ya githurano tucoke tukinye riu nginya haria haheanagwo tenders cia go supply equipment nyingi muno kwi mathanduku kwi ballot papers kwi matawa kwi gas maundu maria mothe mahuthagirwo thiini wa githurano tondu kungiura thitima nginya kiti iria cira identify andu ni ndiramenya mwiroreri uria uraikirie kura ni aracimenya no ru process ya muico ya keri kuma muico ni yariri wikia guo mwenyewe wa kura riu muthenya wa ira ira iyo mathanduku na ballot papers cigatwarwo station-ini githurano githiaga atiriri githuranagwo in a polling center ikorwo na to station okay na to station to tugakorwo na streams riu kwi stream ino stream A stream B ekagayo alphabetically kuguo mundu agitonya haria ni aramenya line iria ekuingira no muha gukorwo wi mwandikithie guikia kura ndungithie hau guikia kura utariki mwandikithie kuguo kindu kia mbere kiria maroraga ni kana wi register-ini na register no ikoragwo electronic ikorwo thiini wa KIMS kit ukahutithia ni ndere maranjiri hutie kiara giki kia muico kaingi giki ni kibutangagio ni tumitino twingi kuguo giki nikio kihuthu waigirira ri yagirirwe rehe ritwa riaku immediately na ID number station yaku na stream yaku yarehe ri hau niho uri nayo ballot kuo mundu bataire uthi na ID yaku marore ID maroranie na ritwa riria mona haha no muhaka itwarane ate hau niho wagirirwo ni guikiria kura na we registered ukanengerwo ballot nacio ikoragwo ibangitwo ciri 6 tondu kwina mathanduku 6 ithanduku ria mbere rikoragwo riria president ria keri ni ria member of National Assembly uria twitaga MP ithanduku ria gatatu ni ria MCA kana member of County Assembly ithanduku riu ringi ria kana ni ria murugamiriri senator riu senator wa county ithanduku riu ringi rirumirire ni ria mundu gwitwo woman representative niguo tumwitaga although mamwitaga county MP county woman MP ithanduku ria muico ni ria governor nirio ririgagia haria kuguo kana yo ballot ciaku 6 wanengerwo riu gakiingira handu haria ugucimaka kwi maki iria iheanitwo no wikire tiki no wikire X kana cross na no wikire ona kadot kana karaini kahana o kana karaini kahana o fatani mone no wa maki within the box na umakaga mwena uyu wa muico biu mwena worio ungimaka mwena uyu ungituika disputed ballot iyo ni guthie ya becirirwo imenyeke kana ni gutarwo mwariki oguo ugacitwara o ballot ithanduku riayo ya president ithanduku riayo ya senator ithanduku riayo ya MP ithanduku riayo o mundu ugekira wauma hau hakwo rangi to uyu hakitwo hari ukiuma wauma riu we ni uguo wira waku ni wegate ni wathira no riu thiini wa guku uraikiria kura ri kwina officials a IBC ni hari na PO presiding officer na ni hari na clerks mararuta wira nao na ni gukiri mundu uria munene witagwo aro returning officer na ni kuri agents ri ni andu aria matumitwo tondu uyu murugami ndangihota guthie ituo ciothe ri ni ari andu aria mamuteithagia kurora kura ciake makamenya ati process ni yathie wega na andu ake aria mekumuikagiria kura ni maikia na aria megukimobilize no ndironaga makiaria na thimu makera andu raini ni yaku hakuhe hari woka na nikio ronire ngwiciria githaa gia kuma thaa 7 ni kuragire na ikia kura ingi muno kuma hau
agent ya riu mena hewa MP hewa acio the makirugamite ite kuma president although kundu kuingi ndinona wa Wajakoya kana wa Mwaure andu aria ingi ndironaga ni Azimio na UDA na riu candidates ona kuri candidates nyingi by the way matarari na agents kundu kuingi wona kwarika thaa 11 wikio kura ri haria ngiti no kuhingwo hingagwo no andu aria me thiine matigiragio gwikia kura uria wenja no otangiingira tondu mathaa ma kuingira ni mekate ni mathira riria kuririka andu othe marikie gwikia kura ri na maimeri riu gutigagwo officials IEBC na agents na thigari na observers na monitors media na observers aria magitumitwo thiine wa kuu nigetha marore kana githurano no kirathie wega procedure iyo ingi ni kuhinga mathanduku maya riu magacirwo haha iguru haha ballot ikuingagirira magacirwo na serial icio ni ire namba na ikanutwo mothe macirwo ri ithanduku ria mbere riria riricoka rihingurwo nigetha kura itarwo riko riria president cioma kindu kia mbere kiria ndironire makirora ni muhuri wao haha thutha wa ballot mona ballot ina muhuri magacoka makarora ni yao ikaigirirwo haria madisaginate ni ha mundu ucio iwe ngikoyo ikarorwo seal yoneka inayo I mean ina stamp igacoka ikarorwo ni yao igakigwo kando riu agent to marakiona ona nio marauga iyo makati yao cio ni itu cigakigwo kuringana na no agent makiri haria o ni akurora ti agutara tondu IEBC ni iraruta ki wira mona cio ciigwo tariu cia president ciigwo kura bado zinyari igucoka riu itarwo kuringana na order iria megwitikaniria no maige tukwambirira cia Azimio tukwambirira cia Mwaure tukwambirira cia Wajakoya kana tukwambirira cia Ruto cia gitarwo ri igacoka cigetikanirio ni gwiri o agent agakiandika haria arandika no IEBC ri maracihuria form yetagwo 33 o cia mundu cikaihũrio form 33 cikamakwo angorwo ni 10 cigatikwo box 10 angorwo ni 50 igatikwo to box 50 riu form iyo 33 ri niyo iricoka iunganishwo ya candidate ya ana yaunganishwo ikirwo form iria iretwo 34A riu 34A ri niyo irisainwo ni agents o agent wa UDA uka saina agent wa Wajakoya uka saina agent wa Azimio uka saina nake PO agi saina ya saino yo ni scanagwo na no muhake ringane na data ya Kims kitine plus form iria ngira kiheanirwo tondu ungiaga haha Kims kit uraheagwo form angorwo wi register-ini ya backup ukaya form ukaihuria no koyo mbica yaku riu kugo nona no muhaka itwarane riu form ino ri igascanwo igatumwo IEBC kuria Bomas through the kit itself negatumwo riu na result iria ciima stream ine yo yatumwo ri agent ni ekuheo form yake na form iyo ingekirwo ballot box ni tondu ballot box no iricoke hingwo form iyo igacokio hau nigetha kungigatuika ni gugucokerwo gutarwo kura ri githe maratathi mothe matikiri haha nacio indo iria citanahuthika angorwo kwi ballot citanahuthika counterfoils cia iria irahuthikire ciraigwo ciracirwo maratathi-ini different na cigucokio ballot box ini riku iria process iyo yothe yarika ri okay mugacaina riu form ici na mugatuma na mugage confirm uguo ni tweka nigetha muthitha nduko riu ringi ria MP mwanjie gutara kura all the same procedure riu no aya meguku Nairobi macinyitari ni mareka tali hindi yo agents mugikienda gwika tali yanyu ri ni mugwika ni mukuhota kumenya station ino yothe ri candidate wakwa ena kura ici no yungie na ici no yungie na ici kuo ni mukumenya muri o hau no wahota uri ungi na hau niho wonaga andu ni ma communicate makanjiriria secretariat ikanjia gwika atia gu collate results ici kuma hau riu nayo IEBC ri ina tali yayo gwika from form 34A ri
ego translate result cia polling center area na area stream ciothe iciekire kuria constituency iri ciekirwo form 34B nake uria wi constituency returning officer ri eke the same a transmit form yo 34B through the kid electronically ikinye IBC headquarters. Riu IBC no ihote go collate provisional results. Icio macieta provisional. To no icenjie form ĩrĩa ya 34B yoka physically. Tondu form icio cierirwo ki watho. No muhaka ciriuma constituency tallying center cirehwo physically Nairobi Bomas. Nigetha na andu a commission ri maciroranie. Riu megucirorania atiriri. He form 33. He form 34A. Iria ciumire streams na he iria cioka physically. Riu nita ko audit the process. Urore result iria ciranĩrĩirwo polling station stream iniri ni iratwarana na iria twina cio haha nigetha ituike riu ni igũtuĩka final. No result iria itarĩirwo haria haikĩirio kura cierirwo ni Supreme Court icio ni cio final. Koguo hatire handu ira adjust no kuringithania tu kana no kurora neta reconciliation like ndina ikura inya na nicio ngwiritwo na nicio ndareherwo nona nicio icio riu kungigia na discrepancy ri nduku adjust no kwa note ukunote atiriri ngwiritwo ni 3 na cioka 4 kana ngwiritwo ni 4 na cioka 3 nigetha uria ugathii igoti-ini rio rigatuithania tondu commission ndire na uhoti kana rutha rwa ku adjust result iria ciumire polling center ndingi adjust icio yago ugwire ciothe kuma cia president guthii uguo nginya cia MCA thiini wa ballot icio 6 matingicenjia guku Nairobi. Wira wao tu ni gu collate gucitukania na gucitransmit na gutangatha ci final. Riu twarikania na form 34B ri ndui form 34B ciumite constituencies no muhaka commission yoe form 34B ciothe 291 ciaragwo ni 291 tondu he 290 constituencies na he diaspora situkanio thiini wa form 34C. Riu form 34C niyo Chebukati akarugama nayo anirire tondu no returning officer wa githurano gia president niyo akarugama nayo anirire nayo result na anirira ahurire uria washinda amwire athie Bomas na no magithie na running mate nigetha maheo certificate. Riu maheo certificate ri the result is final. Riu ni thirikari ibange uria kwihitithia andu ariku acio nawe riu wi mwena uyu ungi angikorwo tiwe wahota ri tondu no igua muriana umwe no kuhota aya atatu ri no muhaka mati kuhota tondu kungiaga a clear winner 50% ya kura iria ciketio plus 1 vote guthio run off right no kwagia clear winner no guthio njira ya kwihitithio no riu uyu aya mate kura ri merutha thutha wa thiku 7 kuma riria result ya declare no mathie Supreme Court kiu gitiambagiririo High Court gia president githia Supreme Court na Supreme Court uria koiga ri ni final yoiga gicokerwo yauga ni githurano gi sawa muthie mwihitithio na kwihitithagio muthenya Kasarani thiku 7 thutha wa kwanirirwo ri Tuesday we rumirire koguo thiku haria 7 igathirira ri the next Tuesday guthie kwihitithanio Chief Justice no urutaga wira ucio in the absence ya Chief Justice Deputy Chief Justice mena registrar wa the judiciary. Aya nitucoke thutha hanini Ngugi uhoro wigie hena maundu maingi uguo ukoretwo wauga committee ya IBC icenjetie muno mugaro no ria yekire maundu 2017 na gwiciria ni kugeria gwithema hihi mashira maria mangiyumiria mawoni maku ni mariku no urayukia uhoro wigie poto eno na nirariririo muno makiria poto eno ya IBC hena wiguano wiho wa IBC na nyumba cia mohoro no
uhoro wigie utari wa kura ona guku Media Max kana DSM Place ni turatara kura na ona nyumba ingi cia mohoro no na mukenya o wothe ri no wathie haria poto-ini iyo na korwo agitara na gwiciria commissioner uria ukwaragia mwena wa Bomas ni akorwo agitaririo uguo no ugate maumirira official magatangathwo ni Wafula Chebukati mwani makumegie hihi ati mundu o wothe no akorwo aki-access uria maumirira marathie na mbere hihi ni polling stations cigana IBC ereketie kwamukira forms cia 34A wani makuni mariko megie waragania wa muthemba ucio waragania niguo wa demand gwo kuma tene tondu githurano kiothe kina democracy kiragwo na githungu gikorwo gi transparent transparent ni kuga ati nginya ithanduku riria rirahura kura ni urona kura cikiingira na aria maimaho kura ya mbere tanaikio ni mekuirio ma empty namba 2 githurano giki gikorwo gi verifiable ati tungithie tuge ni tukwenda gugitara ringi no tugitare ringi na result iria yoimire oria mbere no yo tukuona hatari na ati kura imwe kana igiri ciora na undu wa gatatu gikorwo kirumireire watho wothe watho nginya ucio turauga wa transmission na gukorwo githurano bado gi transparent ni kuga ati taru haria polling station o mundu angicoka haria iraikiirie kura form 34 hau murango-ini otoria register yekirirwo hau murango-ini thiku cigana na mbere ya githurano ri noguo form 34 hau na Kimskit no ihote kuonania ni andu aigana maikirie kura na nia kugo ni gukumenyeka kana Zack ni aikirie kura no ucio waikirie kura ari stream iriku ni ballot cigana cia huthikire ni cigana cia tigarire nigetha githurano kiu gikorwo ati kingikwo audit ni verifiable to no uririkane hindi twagire na post election violence mwaka wa 0708 Craigla oka oigire we ndahotire kumenya wega no wacindire githurano no igwa gitia twikire verifiable riu ona korwo mwena wa PNU marauga nio mahota na mwena wa ODM makoiga nio mahota tondu kila mundu ona tha ici ungiuria andu aria maratara kura cia Azimio na aria maratara cia Kenya Kwanza tondu nio magitongoretie ri Kenya Kwanza megukira ni ithu tuhotete gia president na wandu a Azimio makwire nio mahotete gia president no ungienda go verify ri waingira poto-ini form 34 ciothe i hau uguo no kuoya mugucia 46,000 no 290 46,000 about 400 and something 34 years tondu 34 Bs ni cio irathondekwo ni ndona ukionania kuria Imara Daima ukionania Dagoretti South ukionania Naikuru na Nyeri riu ni cio irathondekwo tondu polling centers riu ni marikitie ri ciekwo tali ciekirwo thiini wa form 34 B thiini wa constituency nona angikorwo matirikitie haria ri nona ni gutake time no mundu angienda go verify tondu iria cia mbere ni iratumirwo 34 na ci haria poto-ini ri no kwira na mukwira na ikara haria nawe ikara haria uka download icio ukona cianyu na cio ri ungi ona no mutare cia andu eri tu angikorwo murenda kuona tu front runners Azimio na Kenya Kwanza ri no gutara mugutara si hauti na I think that was the best thing twekire ta bururi nigetha mundu ndakanaugia atiriri tangi ndiraigua makiuga githurano ni kirahiu by the way ni ndirathi na ciugo cia Rigathi Gachagua rucini araugire this election is impossible to manipulate na ni impossible ndakwira tondu ndirariho na ndironire uria kurekwo ndungiuma na mathanduku na ku uke namo na ndungiuma na ballots na ku uke nacio tondu ona kiti ino ri already nowe waigirira kiara ni onania na waheo ballot uguo ni ramenya andu aria maikirie ni magana mana andu aria iria ciathuka riu aria maikirie kumana na Kimskit tutirakiona ni magana mana nio marorirwo kirore koguo ballots tuheanire magana mana cia president magana mana cia MCA riu no muhamurutithania atiriri ni cigana cia thuka ni cigana cia rejectwo na ni cigana ithire gwi candidate uyu no angorwo murari 17 taku ndaigua kurari na MCA mararugamite 17 o mundu ena kura ciake no ri utari ari hau na ciothe no muhaka itoto to 400 koguo ungikiruta kuma figures mangi na no igua kwina electronic na kwina manyu
uguo ni hinya muno mundu uri kuigua akiuga ati ni kiraiyo ri ucio mwikire kiuria. Number 2, mundu akwire na cia president atarite akarikia thaa ici ni arakuhenia. Thank you muno. Reke twambe twikirie oro hanini no ni tugucokereria na ndereti ino no turathie na mbere kurumirira maria marathie na mbere ohoro wigie utari wa kura forms iria irathie na mbere gutarwo thiini wa ishigo forms kana iria irathie na mbere gutarwo thiini wa ishigo bunge itiganite na no tuguthie na mbere gukumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria ndumiriri ciothe kuma cikaro-ini cia Bomas ni kamiti ya ithurano na mihaka IBC. Reke twikirie oro hanini tugucokereria kahinda gatari kuraya. Meme TV. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara. Agikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho haka utare na ihenya no tumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. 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 Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu. Kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo. Kaa chonjo. Kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩgeri 2022. Tũrathiĩ na mbere ũkũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere kwĩyumĩria ũhoro wĩgiĩ ũtari wa kura thĩinĩ wa icigo itiganĩte, na angĩkorwo nĩ ũrona thĩinĩ wa screen yaku nĩ tũrakuonia marĩa marathiĩ na mbere ũtari wa kura na ũrathiĩ na mbere na ngwĩciria nĩ kwĩharĩria mareharĩria gũkorwo makĩanĩrĩra maumĩrĩra ma iturwa itiganĩte mwena wa Naikuru kana kaunti ya Naikuru thĩinĩ wa gĩcigo bunge kia Nakuru Town West. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithio maumĩrĩra kahinda gatari kuraya, na ningĩ ona mwena wa Bondo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maumĩrĩra mwena ũcio. Ũguo ũrakiona nĩ hĩndĩ maabitha maragĩbanga ũhoro wĩgiĩ kwanĩrĩra maumĩrĩra mwena ũcio, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩanĩrĩrwo. Ũririkane kaunti ĩyo ya Naikuru gĩcigo bunge kia Nakuru Town West, mũmbunge wa ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Arama, na nowe ũragitĩra gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩrĩ na kĩama kĩa Jubilee, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona kana nowe ũgũkorwo ũkĩiyũkia o rĩngĩ gĩturwa kĩu mwena ũcio. Koguo andĩki aitũ marĩ mwena ũcio wa Ng'ombe wa Maina arĩ mwena ũcio gũtigĩrĩra nĩ atũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria. Koguo ũguo ũrakiona nĩ mĩhang'o ya ũtari wa kura na kwanĩrĩra maumĩrĩra thĩinĩ wa icigo icio iragũtarĩria.
Nakuru Town West oro hamwe na mwena wa Bondo nitugukorwo tugikumenyithia wona matangatha maumirira kahinda gatari kuraya no gworakiona maumirira mamwe ni gutangathwo maratangathwo kwa ihinda riri nitugukorwo tugikumenyithia maumirira mau kahinda gatari kuraya. Reke tuthie na mbere na ndereti itu na mundu gwitwo Zakari Ngugi uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti ani agukoretwo atutariria waragania uria uronekana thiini wa githurano giki Zakari na nginya uhoro wegie IBC gukorwo na portal kana mutambo ucio wa portal wa online kana wa mutambo wa mitambo ya kiriu ati mundu no athie haria na korwo akiona maumirira uria marathie na mbere kwiyumiria na no akorwo agitarira no ninge heno horo wegie Kimskit uririkane thiini wa githurano no kihituku Kimskit uhuthiri wa Kimskit ni umwe wa maria makorirwo magitumika igoti-ini guteaniria githurano rita ria mbere angikorwo no uririkane rita riri tuge mundu ogothe uria ugukorwo aiguite ndaiganire uhuthiri wa Kimskit no uhuthike guthi igoti-ini rita riri kuringana nawe dinona tondu irari very efficient in my observation na andu aria ndironire ta eri uguo macokithio ri Kimskit de na marega ati tondu wa kirore kana ki iramaregire tondu hau uri urenda guikiria kura ri tiho kura yaku iri ringi kura yaku igithumo kana Trans Nzoia ndinakimenya niki na uririkane twahetwo ihinda ria go verify ona ritiari ihinda rimwe he iria ciatumagwo namba ya 70,000 USSD code he iria ciari na web portal ya kurora na he iria wathiaga physically how polling station yaku ukarorerwo ni IBC officials ni ndirikanaga ona makihurira thimu makanjuria nduguka go verify they were that efficient ni marenda mu verify nigetha muthenya wa guka guikia kura gutikana twegete he mundu ukire agirio guikia kura tondu ritwa ria keriti noneka tena uririkane hena riri kugikorwo kirore giaku kina thina ini ndingihota gutariria hiki gikona thina toriku no no kwi mundu ringi ugiturite urutete wira muritu ringi kirore gikaga kuoneka na ni mundu tomwe kaneri na for example ira rucini twe haha ni turonire kuria Nyeri tatawe wa Rigathi Gachagua athiete guikia kura Kimskit ikaga kuona kirore giake no aroro manyu register ini tondu iri hau backup ri ritwa rironeka araheo form na araihuria na arahurwo mbica na iraingirio thiini wa Kimskit iriku iyo nigetha makorwo magi verify atiriri mundu uria wikirie kura ri oimomwe wakwagirirwo ni guikia kura haha turi uguo that efficiency niyo ekugiria ithurano nyingi ikanjo uririkane to gia president giakanjirwo ni undu wa maundu macio kuri ithurano nyingi muno cia members of parliament members of county assemblies ciakanjirwo na ingi cigigithie the whole way ginya Supreme Court ginya ringi mundu ni arikirie tamu yake ya miaka 5 niguo turarikia cira ucio koguo ithurano no ikanjwo nyingi efficiency ya Kimskit egiaga riu kiria kiatumaga igoti riende Kimskit ino kana riende this electronic register ni tondu electronic register no ni verifiable ni raithi kume verify tondu yoya ritwa ria mundu igaikia kuria server ini ati mundu ucio ni ikia koguo after ndagika cigana ona ni muramenya guikitio kura ni andu aigana na koguo mungikora ballot iria ci hau ni nyingi ni mukumenya ballot ici he kundu kungi cikumite na nie dina witness ate handu harari na extra ballots ona ndirarigaga mundu agikora na ballot ciake ri angicigeria ku na angiciikira na cingiingira ate thiina wa electronic register dinona uguo efficiency no ri niyo undu wa mbere uria IBC irekire wega riu IBC ona turama faultaga tu ni undu wa kwaga kurora ballots sige print wakaigua ati cia Kakamega cioneka ci cia Kirinyaga cia Mombasa citina twarana na mbica no riu kou mau ni mahitia intano mau ti mahitia ati tungimatuira muno tondu ni marogire githurano kiu ni gigucokerwo so for me
I'm happy with the way the election was conducted. Okay. Ohorogie urakorirwo kiyumiria muthenya wa ira tugicoka na hau thutha hanini na mundu gwitwo Francis Waderi commissioner wa IBC ni akorwa kiuga ati icigo cia Nyanza na Rift Valley gwiciria ni imwe cia iria irari na wingi wa aikia akura aria mareyumiririe no gicigo kia Mount Kenya ri andu aingi matineyumiria. Ni kuronekanire na voter apathy na ginya ni kurerikana ukaigwa andu amwe makiuga ni tondu hau iguru ri atirari na mundu witu gitumikia aige gukorwo matekwiyumiria no ririkane kamiti ya IBC yakorirwo igitwarithia mutaratara uyu wa kwandikithia andu maita meri rita ria mbere makiona na beno matina korwo magikinyia target yao magishoka ground rege kuiguithia muingi gitumikia hihi muingi wa Mount Kenya gukorwo matekwiyumiria na njira iria irigereirwo ni kiriku hihi niguona ni tutamburite muno mundu witu kamwene mundu witu atari hori no ngirugama giti kia politics kaige arataku nio mambagirira gukuhe support family ona mundu amba kuria family muci ugacoka na muci ukamera ndirecirio na magagikuhe kirathimo kiao obviously gukuhe kirathimo kiao ni kuga atiriri makuhe nginya support yao kuri andu nginya ma support a mundu magaguprintera posters magakuhe ngari cia guthiururuka tondu ni marakwenda na ni marenda uhituke kuguo ni gukoragwo kamwene ga atiriri ni turenda mundu witu handu hana ona ithuĩ tukiuga atiriri ni turi mundu ng'ania twathurire niwe turugamagirira gicigo kina kuguo kuria Rift Valley na Nyanza ri no expect gukorwo kwina turnout nene tondu riu ningi uririkane andu ni moragia andu atiriri tungikagwa githurano giki ri inyu ni inyu mugakorwo mwikite ata munguithitie no uririkanaga phrase twahuthagira 2017 jeshi ni mukanguithia tutigakuguithia so phrase iyo irari kuo mundu no muhaka wiyuririe kwanyu ni mukanguithia ni mugathura ni mugokira tene so na nindiraiguire gukihuo biringi by the way andu mokire mathi magathurane no riu ni undu wa gukorwo andu aria maumite itura ria Mount Kenya me number 2 kuri andu amwe maratwikire marageire na apathy na baigiriri ngeciria bado andu ni maranogete ni siasa rita riri siasa cihuritwo miaka ena mfururizo riu miaka ena mfururizo kuri andu manogete ona kuri andu marathire nja wa bururi kuhuruka holiday angi marari hau hakuhi na polling station na kuri andu mareciragia bado cikuhingwo thinacara akaga guka matiraririkanaga irahingwo 5 tondu kuri o mundu turacemanirie nake nja aranjiranie nguga irahingwo thinacara ndakora ni kuhingirwo so there are those reasons no kuria Rift Valley na Nyanza it's not surprising tondu o enyewe mena candidate riu haria top seat kugo no muhaka makiumire magisupport mundu wao na o Mount Kenya he undu kurathire gwiciria ni marathikiriirie ona ti gwiciria ni marathikiriirie muno mwena wa Kenya kwanza na njira nene tondu ni ta 100% ati ite iria ciwinitwo mwena wa kuria agikuyu mari ukiari uhoro wa guku Rift Valley Mount Kenya yenyewe ni maraheire mwena wa UDA kana mwena wa Kenya kwanza na njira nene muno gugacoka gukoneka kuria coast mwena wa Kenya kwanza ni uraiguithitie andu a coast ati mwena wao niguo mwega kuko makahana ta maragaya na nuthu na Azimio Western nayo ukona onakorwo Raila no ari heo kura nyinga igiri Kenya kwanza ni maramekire inroads na marahotire guconvince andu aria na kuruta wira to cio ni wira muritu na ngucia ne kioronire mahuthira miaka ena kuhota guconvince andu mamanyite baru right na ni undu mwega reke tuge atiriri competition yothe by the way tigane andu mendete guthekanirira uria wagwari atangirari hocio wagwari kugirakire na competition gutigirari na competition number 2 ugienda efficiency na wende ona thiine wa thoko ungienda mathogora magwe kwenda competition kugo riria competition yiho andu ni maheanaga game iga iguru nigetha ukeranira ciiraniro achievable
ukaira andu ni ndimwikagira ona ndimwikagira ona ange mambagia tene makanjiria gwika maundu mau mareranira koguo riu ri ugakora efficiency ni yagia ho Wanjiku ni ateithika at least mu Kenya ndana kiuma uguo ni aheo ciiraniro ciganona na ni etereire ciiraniro ici ni cikuhinga competition ni korwo njega thina tu andu no kwaga gugitikira wahoto no ni ngionete andu aiganona metikirite githurano ni kirathina to ta riu githurano kia MCA kina raithi muno kumenya no wahota haria polling station githurano kia MP kina raithi kumenya no wahota haria thiini wa tallying center githurano gia senator ona kio kina raithi kumenya no wahota koguo gia president nikio kigucagia tondu turari uhoro wa 290 constituencies 46,000 plus polling stations icio ni nyingi muno mugikahota gucitarira mathabu macio ri ni kwe ihinda inene actually ingira Kenyans tutuike patient tondu IEBC ina thiku 7 kiwatho koguo to muhaka manirire rucio no tene bwana Zakari no nige o uri urathie na mbere kuona maumirira o toguo turathie na mbere kuona maumirira ri ithurano cia hau kabere hena maundu maiganona makoragwo mari kionereria ati githurano giki twahota gukorwo tukirika kana tugithie thiini wa runoff hihi angikorwo kwina ngethaniri acio angi ni ngethaniri maraiukia kura nyingi kuringana nawe uria kura iragithie na mbere gutarwo uria turakiona maumirira ni urona uhotekeku wa runoff thiini wa githurano giki haria tukinyite no tene no kuringana nawe urona atia muikirie wa kura uria ndironire ri ndirona runoff no ni ngiugaga ti wega ti uru kwihariria gukorwo na runoff no ni ndirameona no na ingihoya ndigakorwo kuo nigetha tucoke normal life narua muno tondu economy no ririkane tumite covid na tuimite recession na economy nginya ya thi yothe nyingi ciacio ni collapse ni uronire Sri Lanka uria kurathire Panama mabũrũri ta macio nginya America tha ici me recession ni metikirite ati me recession riu twina mathina maya ri ti wega kugucia githurano muno koguo koro kihoyagwo gigatuika uria mundu ahoya ri ningi hoya gitigathie runoff no tondu nikiraikirio kura cikiri ho ri ndacirora pattern uria rathie ri ndirona gukigia na runoff we'll have a clear winner maybe by rucio hwaini no uririkane ni ndiraharakisha IEBC oya ithiku cianyu 7 ni mwitikiritio kiwatho no kungikorwo humanly ni possible kurikia ona tuko muthiri ni no ngene kingirika nigetha ona tension kana anxiety kidimite anxiety nigetha anxiety ikihwe mundu akimenya mundu witu niwe aria mara celebrate ri moime magi celebrate na aria matara celebrate magi concede actually njugaga ona korwo no to avoid rita riri tondu ni ndironire process iyo ri hana ni ndirona bata wa mundu kuoya maguru athie Supreme Court ati uge ni ayo githurano kana uge process ndina huthiro to ni kuria guothe ndira visitire process irari njega na ndironire kirumiriro kuringana na uria igoti riaugire na nindiraiguire kirumiriro kuringana na uria candidates o enyewe maiguithanirie na IEBC ati u niguo tugeka the primary register ni the electronic register backup irahuthirirwo na ni andu anini muno iyo manual register kuko for me we are good to go. Kuringana nawe urona tari tondu kamite ya ithurano ni kugite ati aria marakorirwo makinyita itemi kuhitukira machini ici cia KIMS ni bilioni 14 turuma igire na acio ti hamwe na aria marakorirwo makihuthira kana magikia kura kuhuthira manual register kuga ni namba igana ingiongerereka ni kanini muno ona no korwo matingikinya 200 out of the tondu uria ni ndironire o mundu arahutagia rimwe agathie uria utanahutia rimwe kaga gweka uria ndironaga mehutia mutoguo tumaguta tukehera egathi na mbere so I don't expect that andu 200 no makorwo ni marahuthirire manyu ti kundu kuingi kurahuthirirwo manyu kuguo
ona mutarire wa kura by the way ngwirere thaici tikane IBC matarekereirie uria o matarite ri ithwe guku riu haha turiri twi thutha resort iria orona screen-ini twi thutha ni ndireciria one makinyitie milioni 9 kana 10 tondu marauga form iria marecivete ni 99.9% ya form koguo matigitie tu o kuongerera figures iria ciarehwo mathaa maya ma hwaini na icio ngwire ni provisional results koguo form iria 34B riria cigoka niguo riu tukaheo the final result no so far ni ndireciria milioni 10 ni mahotete kuiganania na makagia na provisional results cia milioni 10 uguo tutigitie maybe milioni 4 na milioni 4 ri gutari ndigwiciria no tukinye midnight matari mararikia gutari no haria ringi Chebukati ndaiguire uga chairman akenda kwanirira results muthenya ndakenda uhoro wa gwita andu utuku koguo onanirira ndageta mundu ateagire certificate utuku akenda andu moke muthenya which is a good thing. It's a change from uria tumenyerete 2012 ni twaikarire thikũ ithano magiga tangatha results 2013 yes ni twaikarire thikũ ithano no kuguo rita riri kuringana na uguo riu twaria uhoro wa efficiency ri ndirona magikinyia thikũ ithano no na ithuĩ ni tumatengeririe muno turagikirie kura ira thaa 11 ira thaa 11 ri akiri o utuku umwe na muthenya umwe no gwiciria ni undu wa kanyamu kau gwetaga mutambo uyu wa poto gwiciria niguo uratuma irotuku tungiona form 34A ni irakinyite hakuhi 80% gugikinya irotuku thaa 8 ri gwiciria nikio a Kenya marecirie hihi mutaratara uyu ni ugukorwo kihanyukio wega wa ABC ni riri maraugire mwambe mutare kura cia president first tondu icio no aigua cina deadline ya thiku 7 na ni nyingi cina wira muingi tondu korwo ni ma MCA turagwetaga ri ma MCA tungitangathite mothe na tukarikia no riu tondu ici cia president ni iri level iho ya efficiency irendwo tondu ririkane turathura executive ya bururi andu aria marikagira policy na makahuthira mbeca na magatwetia magoti riu andu acio no muhaka magithurwo ri mathurwo na njira ina mutaratara nigetha tutikananengere mundu uria tauma anengerwo githurano koguo riu nikio marate no ntuge ni kurathire wega tondu polls cihingite thaa 11 na kuria kurakiongereirwo mathaa ta 3 kana 2 cigakihinga thaa 1 ri kana thaa 2 ri no na gugikinya thaa 4 kuri andu majetie already gutuma forms gugikinya ona kuri andu ndironire maratumire kuma thaa 1 ni majetie gutuma forms to mwetikanirie ithanduku ni riri na ni riri rimwe no gutara kura mwacitara na wega ningi candidates marari fewer koguo mutire na wira muingi ati wa piles nyingi ni gutara ihenya mugetikaniria mugasaini form iyo na no muhaka uriki wariki ithanduku ri no muhaka usaine form iyo tanathi ithanduku riu ringi ni ku avoid confusion na mwarikia kuihuria form na asainwo correctly iskano na ikiro kimskiti netumwo kugo riu kuria kwa IBC ri ni maronire forms icio ci electronic nyingi muno so throughout the night no kuingiraga na aria mategukirikitie ri muthenya makirikia logistically kuria kutarari possible gutuma form icio irari nyingi ni citumitwo muthenya to riu gukinya thaa Australia we are almost at 100%. Tugikinya riu at 100% nake Chebukati agisi reconcile utuku mugimari iria igakorwo itigarite 34B gukinya Nairobi iria cikiumite kunene muno ri ngwiciria ni igakorwo ikinyite koguo tutikumuharakisha reke take his time but we also know the complexity ya gutara githurano kiu he undu kugwetete hau gabere mbere ya twikiirie hanini ni kugwetete uhoro wigie inroads iria mundu gwitwo William Ruto kuringana na maumirira uria maronania arahotire kumika kana uria arahotire gutonya thiini wa icigo iria ciukaine mundu gwitwo Raila Odinga akoragwo na urumiriri munene muno makiria agikorwo ni mwena wa Gicũa-inĩ mwena wa Mombatha ona Ikamba ona muno makiria nginya Western na gukonekana hihi ta mundu gwitwo Raila Odinga of course mundu gwitwo Ruto ti ati ni arakorirwo akiyukia kana ne yukitie kura icio nyingi no hihi ukona ni arahotire
kuongerera kura iria hihi agiratanyirwo gukorwo akiyukia thiini wa icigo icio. Hihi mundu gwitwo Raila Odinga ni arakorirwo aki-ignore strongholds ciake na gutiganiria arafocus muno horo wigie kuhaimba kirima-ini, aratiganiria strongholds ciake. Riu ona tondu tugaga ni umirire tene rutori kumira gwake tene no kumuteithitie na number 2 hena approach ni kuringana na approach iria wahuthira tondu tariu gicigo kia Mount Kenya ri ngwiciria o mbere ni eciritie ni aga tunyo ciganona okay koguo riu ageragia gucirikava mwena ungi na tondu tomuhaka heo cia Mount Kenya igana ri akiona hihi ona kuria kungiri ni nguthie no andu nao mundu marona ni magia ndugu nake gukira mundu matarona tondu ni njua ona guku Nairobi ni ndiraigua andu marauga matiguthi guikia kura turagithi guthura ona tutimonaga so mundu muronana na mukaraniria andu ni magia ndugu nake koguo riu ndugu ino ri igathie gakiingira nginya kuria gutangiingirirwo tena ngacoka ngona fact ingi ni riri politicians aria amwe regions icire taru tuge Kalonzo aturite ikamba-ini uguo kwi andu me kuu hihi makanoga niwe mundu uyu uri tuturite nake ndari undu atwiraga mweru ndari agenda arehage njeru hihi makanoga agorwo ni kuria western uririkane Mudavadi ni oirwo agithie agiuka Kenya Kwanza na ario na influence kuria kwao na Wetangula kuria Bungoma uririkane ni oirwo agiuka Kenya Kwanza koguo nao no mahotete kurehe influence ino tondu ningi ugitwarwo kundu ni mundu uyo ku ni hahuthaga ukamuria njira tungienda guthie hana ari tungigera hana agagutwara ungienda guka gwitu cigona wodi no ngururie ngwire guku ni kwani ugu ni kwangania makanjira uria ni uria mukoro nake kuria uguo koguo ni kaundu kega na ikamba-ini ri ni kuoneka atiriri ona mutua ni arari na influence nikio wona ni kurahea ona akorwo ti nyingi no na tu twaheanwo ri ni kuonania mutua ni anjiriria kugia na influence na actually tungirora andu aya ri turore Wetangula ti muthuri mukuru muno na gikorwo ni arahota kurehe kura cikaima kwa ODM cigoka mwena wa Kenya Kwanza ri ni kuga ena influence na in future they are the people to watch riu turarora Mudavadi Wetangula na Mutua tondu Ngiru na Kalonzo marari mwena uria na ngikorwo Mutua ni ahotete kuya ona akorwo ni 10% kana 20 ni kuga riu uyu niwe new kid on the block riu uyu niwe ahota gukana tuikania inherit gicigo kiriku gicigo kiria which is a good thing for him as a young man tondu Kalonzo riu tariu thaici Kenya Kwanza mangioya giti gia president na ndaheana hypothesis ndino igane moete andu aya Azimio marari bathi nene muno right tondu Kalonzo hau Ngiru hau Mathe hau twina Kibwane hau yani tungimenda vigogo ari othe twana menyera ri ahaorengo ri me hau mangigwa giki githurano umenye mainuka riu ni twatheria riu political field twagia riu na andu angi eru tondu William by the way ndari arugama president it is his first time na angiwini giki acoke ahote kuinukia aya riu egwathana na andu fresh na wale Azimio mangihota ni kuonania riu we William you are not yet ndukinyite ikiro ciho ni ugubatara guthianga ground wambe uthie opposition unegene twambe tuone uria ungihota kuruta wira wa opposition nigetha heo so these scenarios nicio andu magirirwo ni kurora na githurano giki uguo kirathire nituguki analyze for a very long time tukigeria gucaria what happened where tukigeria kwiyuria Mount Kenya ri maguhakarangi ucio niki na mararagirio nginya ni mutongoria wa bururi gitumi tondu gwiciria icigo imwe county imwe for instance kondu ta Murang'a Kiambu
ona mundu gwitwo William Ruto akigeragia gwika campaign uguo gwiciria uyu ti undu aingi hihi maratanyaga giturwa kuma giathe ginya kia iguru ukorwo giothe gigithii mweno cio koguo ni tugukorwo tugicokereria tukorwo tukimenya hihi maundu maria maracangire ndeto ino na tugithiaga na mbere kurumirira uria maumirira maragithie na mbere utari wa kura thiini wa icigo itiganite ni tugukoretwo twakuonia uria maumirira maragithie na mbere gutangathwo kaunti-ini ya Nakuru thiini wa gicigo bunge kia Nakuru Town West ona ningi mwena wa Bondo na ningi ona mwena wa Kiambu koguo the no tugukorwo tukihungura tugitwikania gutigirira ni twa kurehera maumirira utari wa kura haria ukinyite na ningi uririkane nugari wa Kamau mari na mundu gwitwo Kimani wa Ngujiri no mathiete na mbere na kwamba hema kuria mwena wa cikaro cia Bomas goku Nairobi kuria wa ceceni nene ya wamukiri wa kura uragithie na mbere koguo ni tugukumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria thiini wa kigeri 2022 ndugathenge mitambo-ini. Meme TV. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara angikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho haka utare na ihenya no tumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanakika wega utana